nowe warire kiriko na ndumetagwo Amereku akioya ngai cia Amereku na kigongona kia Amereku agiuka gikihanda guku tondu maukire makimuhaka uguo ronire Ruto atugaruruka auga ciana ciekirwo njanjo ni gutugaruruka ratugarurukire no tumutwarite kuria turia ngai ciana cia Israeli cigikiri uguo ciakirire ciri ciana ciahotanirwo ni ngai Amereku mahurirwo ni ngai mwana kesi urokire mundu gwetwo Biligeti arekadire guku mieri ngetatu agicura uria ciana citu cigwikirwo microchip ararugama Ruto arariria andu aramira kuma umuthi identification ya andu ndigucoka gukorwo na maratathi kai ni ritho na araruko ni family atiriri muthenya uria kurari na kiritho kirarehire thi na muthenya kiritho kiburari giake kai ni ukwira riu atiriri ona kiritho kirari giako ni mai ndageragia jugue mai marikite ko na riu ni ndakiuga acoko kiritho iri ki kiu by the way ona ndanakieherera kiritho kiu gitu kine kia koma na kiu we mwenye ugire ni kia koma hau no gwatucokia gwatukaru ni kiritho tukuyo iris na tugucoka na microchips wo birth certificate tutigocoka kuheo muriega uro wanyu muthani arogocwo thengiu muno ni tondu wa inyue mukoretwo mugito support thini wa ministry itu katejijo official here ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithui na ni wega ni tondu wa inyue mukoretwo mugitwandikira message nyingi muno itiganite mukoretwo muri akirathimo muturire-ini witu na muthenya wa muthi ni ndagiuka ni tondu wa maundu mukoretwo mukinjuria na mukanduma ngai witu murathime na mwike wega na inyue mutasubscribete YouTube channel itu thina mbere na gusubscribe na we thank God ni tondu wa maundu maria agikite na ngunyita ugeni kuma hindi no twambiriria video no oginya hindi ria turimirikia ngai witu akurathime. And today in the house we have Apostle Ndura Waruinge na ngakwendithiria mahinda mega wirorere video no ginya riria turikimirikia. Karibu sana. Okora sejiri rito ndire ndakumenyera niwe ndamenyerire no grace yaku ndire ndamenyera muthejeri ngai kwenda kuga sirota of God kwenda sirota of God iruke tuli anyandaro great may God catch you no wendo no ndwitikitio no wendo na witikio na hari mundu tendetwo muno no kiugo giake kiario ni mandu ni mathikagiriria na ni mendaga kumenya the next move ta Ndura Waruinge njikani wa muona ti andu ingi makorogo me sawa muno nake no kiugo kiria Ndura arutaga ni magitikitie na ni moyo niguo kuri uguo uga niguo kuri ito ni moyo wa mbere ungiaga guoya thini wa muturire waku andu ni mendaga mundu tari guoya to ni mamenyaga ucio no atutongorie no atutware handu no andu angi ni metigirite gukua ngarama ti ati ni gwitikia matara gwitikia ni marona tonge mera atiriri ha hena kamucango magaikara kando no ni moyo he mundu utari kabade ni kainge taruta we matini moyo nduri bade ni nyingi na ni moyo maundu maingi maku ikuma o haria kiambiriria-ini na ni moyo mutumia urathia gicenjagia kiagiraga utarari na mbica njega no riu ni urathia ciagirite no ndu agutwarana na ndungata ya ngai muthejeri ngai maundu maku ni marathi magirite na ni turacokia ngatho ni undu wa maundu maku kwagira na ngai akwende muno amen ndegi muno to hau uraria ni ndamenya we handu uraria kuni kuita interacta muno no mani ati no ndete kujinura no ningi di ndagucinura nende jino nende ni jino ciakwa ni thomu no tusino keketi gwire ma
Urumaga mundu ta itumia ici ciana guku gicagi ciendagia mboco na guku kiria giikarire gitaruru kirahuha mboco uguo igithiaga na ni gitungu gikihuhaga uguo na no kirarumana wici yuka kugura mboco ri na ni no kurumana no ndaraigua tarĩ gũkĩrumana no ngĩkwendete ihenya yona grace nä ndä rakuonire rä a twä rä gaine tå kä aria haha rä nä twaririe maå ndå maingä na andå nä mahå rangä ire thimå he kanda tuma nayo ya kuma UK ä gå kä te kanitha-inä nä kå nyona ä ranjä ra nä kenetio må no nä ngwatanä ro yakwa na Jijo harä må tumia å ngä å rarä haha araumä te Australia aranjä ra nä makenete må no kå igua finally nä ndä ragä ire må ndå atä ona nä tå ronire mbete nä å ramwä kä rire rä u ndå kä mba å thikä rä rie atä nä tå ronire nä å ramwä kä rire mbete ndä amå ria må ndå å rä kå nawe ndungata ndä amå ria må ndå å rä kå niä ndä ndä ragä a må ndå anjä ra ndungata kä ti aragä tuonirie mbete å kanaga nä kä ndamenya karä kainä ndika nä må caimwainire kana karä keho kainaga tika å cio nä kariåki wa kä a rå tara nä waigire kä å rä a å ranyarä ka nä mwä ro wa ngoro o å rä a å tathiraga na rä u rarä angä makä ndaga ta må ndå å gä two bita kä gia pepe mayaya harusi yetu na yekeke inegene rĩaku ĩndĩ kĩ gĩtũmaga atumia wenda rĩu wamenya harĩ message ũrenda nĩ karwĩmbo mwĩkĩraga tũtingĩaga kwanja rĩrĩa tũrakarĩte rĩu ta rĩu ũngĩhĩtĩria nawe mũthuri wakwa rĩu ndingĩkwĩra direct tondũ we nĩ ũkũhũra rĩu mũndũ ageraga he ciana gĩgaciara mwana netawe gakuihinya maitho anjehererie kĩgio no nĩ ithe arera no kana rĩrĩ baba ndũi gatĩgĩtumia gĩkĩgĩthiĩ ĩndĩ yo rĩ nĩ mũiki arakũnyitĩte nake no tondũ ndangĩhota gũkwĩra rĩ kana gacabindo ĩna nĩma ndikoragwo mũtwe mwega nĩ indo arathambia no rĩu tondũ wa kũmenya nĩ akũhikĩire rĩ akona ndarĩ ũndũ angĩhota gũgwĩka ĩna nĩma na hau handikoragwo kane ndikoragwo mũtwe mwega rĩu nĩwe arera ndarĩ mũtwe na kĩmũndũ ta gĩkĩ gĩtarĩ hakiri ona nĩ atungagĩra rwĩmbo o hau imondo imwe itarĩ hakiri ciaumire nakũ iraunwo magũrũ igĩthiĩ no nĩwe arera maingĩ menyanĩrie ũrera ndũkĩmenya acoka hau mũico-inĩ kauga amen athawici wana atĩa niĩ ndĩ mwega na ujanimis ndĩronire nĩ ũgũtũma njage mũndũ na decision-inĩ ya kũgĩa mũndũ ningĩ ndũratwĩganĩire haha nĩ ũragĩire ko ningĩ ũgĩaga na ũkaga kũgĩa haha ũratwĩrire nĩ ndĩragĩire anga rĩu kuma ũmũthĩ nginya ũgĩthomagĩra andũ gũkũ nĩkĩ ũtindaga ũgĩthomera andũ gũkũ korwo nĩ wanyita statement yakwa korwo nĩ wanyita statement yakwa nĩ ũngĩateithĩka atĩ kuma rĩrĩa ndĩramenyire nĩ ũgũthũkĩria maica makwa ndĩrakũiga thĩ rĩrĩa ndĩrakũigire thĩ Ngai aroka nĩ maheni kĩrĩa ũrekire rĩ ũranjĩrĩrie gwĩciria tondũ wona nĩ ndagĩa mũndũ rĩu ũrambĩrĩria rĩu kũnyitwo nĩ kĩrĩa nĩ kĩũndũ na nĩ ndĩragĩire akona ũma nĩ atĩ ndũrĩ gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo ndũrĩ nkwenda ndĩmwĩte haha ndũrĩ kĩndũ mwĩte nĩkwenda ndĩmũhũrĩre mwĩte ndũrĩ na kĩndũ tiga gũtinda atĩ ũgĩtwenderia guo haha ũgacoka ũgeka ũguo reke ndĩmũhũrĩre abotige no guoya ũgũtwenderia ya WhatsApp koja wane ndĩmwandĩkĩte Kenya benyo nĩ ũrĩtagwo
Ndeo Susana. Acha tiga. Oh. Tiga. Morute haha tumuone. Tiga gutinda ati ugitwenderia nguo haha. Ona no atu. Na tucia ugoga. Ndanora tondu ndauma ho. Ngano oyo. Ni tata wanyu. Weni. Ayana tare. Tiwe. Niwe. Etabo. Goragia atiriri. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Wiguku kanitha. Kuma thaa igiri. Na ndathondekire riko na ka bedroom. Kuma thaa igiri nginya hwaini wiguku. Yes. Ucoke guku tindio kiuga agaki anga nidionire anga ndingiona mundu riu ke justify ngwendaga gutungata Ngai itari uri onari mundu uri onari muthuri uyu ndumenaga guku bara ndue muhiki umwe nduthondeke withondekere utware na guku kahua umutware kahua ukaugaga madi kanitha ni muhiki wa Jesu madi nie ndethere muhiki wakwa madi twara mundu thi muonie kuri thia na ndukamutware ndeti mahoya kirima ni kura twara mundu ta riu Friday utware mundu oye tware kempiski kunywa kahua o hau muringe guo kuguru haria kianda nita nini tigoguo nie why saria mundu utware kahua wiki atia riu ri ni utinde guku kuma madi nginya madi na niwe tuthomithagia ati agaki mundu ni age hakiri agaki message ciaku ciothe nginya andu aria wandikagira ni message ya praise God naona matige kiria makuragia riu ri hande na the pastor ona matienda kumenya kana wi date kana wiko saka tuthome message cigana na iria nyandikirwo gutire ni cia kwirwo ndina gathina ario kiugo tuwe wale kausa ya nini ario kiugo hizi alia kiugo alia dad do we go to darkness Nehe message ya wete to darling ni mundu bringetia hatire mundu ngigwita tondu tinda kanitha oka guku kanitha ona ngikorwo mundu muthaka atia ni aretigira kigongona niwe maretigagira no riu ni marati eti ni maretigagira ni ndonire gutire handu randwara ngithi ni wega urekire wega muno koguo mundu wothe urena gatande thireti ni ndire uyu andikagirwo message ati man of God man of God nishindwe you are well how found 4 keys we are here hakiri one muongiandikirwo ni mundu urio darling baby nigutia matite maguta gutire matite maguta uri matwara ri ukamete wona kowe kofi ufufu na mutwa mwega no witirwo darling kigongona-ini githi ndukura na maguru tondu hinya uri ukoragwo naguo kigongona-ini tiguo hinya uri ukoragwo naguo kahua-ini ehe ko tiga gutinda ugitwiraga ngaki tajira tiriti te kunegena njira tiriri ukwenda njike atia ndenda uko invite Sunday kanitha-ini na Sunday kanitha-ini ni ugakora mundu kuo ni ukamwona thi ugoka no ugaikara gite gia thutha tondu ni ugakachima feeling tondu ni ugakachima feeling ni ukahuria kibeti giake ati huwa ile tikuria kibeti wira giatumia mutigetekere kigongona gioke guthahio bono na tikuria kibeti ta thina tikuria kibeti ta kumuhura mutumia onge wecude ni aranjiria atiriri ati wendo uria mukorwo naguo na Kate is irresistible ona mutumia uria ukahikia tondu ni ukahikia ndukahikia Kate tondu Kate mutingihotana ekwenda mundu ina ngoro nyumu muno ndiamuria atiriri riu ta mundu tocio angiuma ku tukire kuo mena ngoro nyumu na niguo statement kehoka ati toni njui
ni mwende ni raketi no njui ndukamuhikia tondu mutingihotana statement iyo mikururira karangi gatune mutingihotana riu nitukwaria ma no na program ino engi nitukamwira ma no umuthi ndirenda utubundithie guikara guku thi uria ndu maikaraga guku thi na indo cia matie guikara ta mikora matie guikara ni twerirwo iguru muno tukerirwo iguru tugatura turia honoku tukaninaga miaka 50 tutari na thuri andu aria mathiaga na guku maturaga auti na guku mathiaga nginya thaa mugwanja cio tukume na tukuo tukinyite magathie magoka mageka uhiki na no nyuma komboraga hunjia mugekira uhiki garden tugatuma andu amwe aingi muno maturaga kanitha makamena Ngai makona Ngai gatokaga twere ni hatwihitie tugatura na thina twire ni hatwihitie tikwehia twehitie ni kwirigwo twirigitwo tondu kindu kimwe ungina ni kumenya ni atiriri kirathimo tiko kuhonoka kurathimo ti kuhonoka ona ungihonoka uhonoke kiumage na maniuru ucio ni tofauti na kuhonoka na kurathimo kugia indo ti kuhonoka kumenya Jesu ti kuhonoka yani kumenya Jesu ti gutonga no menye Jesu no ko uri mutheni nikio roni andu angi makina rwimba makiuga mutheni wa Ngai aturagia no Ngai ucio witagwo urimu wa kihonoko urimu nginya confession tondu Ngai ndari mutheni Ngai ni atuhete irathimo cia thi no ugithoma gucokeririria Maathani 28 verse 1 reu atiri mungikinyiriria kurumirira maundu macio ndamuruta mwike kuringana na Ngai nake Ngai egugutugiria all above any other person ogwo ni kurumirira maathani ma Ngai na kurumirira njira cia Ngai niko kwiraga gutonga Abraham nigetha atonge ambire kugerio ni Ngai Genesis kiambiriria 22 reu atiri thutha wa maundu macio ri thutha wa ki maundu macio ri Ngai nake akigeria Abraham ageririe Abraham niki na mwana wake negera mwana waku ati nigetha indo ciguke ni hari formula ya indo ti kuhonoka ti guthioma wanyita gucokerithia Maathani 28 na ri mungiathikira Mwathani Ngai wanyu mungiathikira wanyita no honoke no nduri mwathiku no hote gwathikana nduri muhonoku muno koja aria matari ahonoku ni athiki muno gukira aria ahonoku tariwo na mutumia angikwirwo ri muthuri wake aranywa njoyi na ri barari wa kanitha andu aria marathia kiama na muthuri wake ri manyitagirira mutumia ucio na matiriaga ona 10 marihage mbeca no murumera na broti yangi hena broti hana na hena broti hana na hena account twina account twahingurite na murumeguo na murumeguo ni signatory ni heho na kwina mbeca ciaku ku milioni 10 athuri acio no kro ni kanitha mono matirora agishorerwo ni pastor na ashorerwo ni atumia mari kanitha ona matirora na pastor agioka uga atiriri mbeca icio ciothe ni undu wa kuingata kirumi gia gikuo na maundu ma gikuo maria mekou maundu macio mothe ni ukwenda kigina giki tondu giretanitio na mundu urakuire kwathikira Ngai niko gutumaga muturire waku ucenjie kiambiriria imwe ajia verse 26 ningi Ngai akiuga atiri nitumbei andu mahanaine na ithuĩ nitumbei maragia nao utatu mutheru Jesu na roho Jesu ndari kwe hau maragia nao na araika nitumbei mundu uhiana ta ithuĩ uguo na araika tuhianane na araika na tuhianane na Ngai ari tathoma mathagu ni muthungu racorire mathagu araika othe wonaga uriona maraika mundu muiru gothe maria thungu ndirakwenire ibuku haha ndirakwenire Bible na mafuku maingi gukira Bible ira tuthomaga nayo no retagwo nerutitwo ni muthungu etagwo atia etagwo Deuterocanonical and Apocryphy Good News Bible nirio riri tathoma ni Good News Book with canonical books and Apocrypha. Nanyita mabuku macio ni maya
ibuku rĩa Tobiti, ibuku rĩa Judith, ibuku rĩa Esther wa Ngiriki, ibuku rĩa ũũgĩ wa Solomon. Tobiti, Judith, Esther, Makabisi wa mbere na wa kerĩ, okay, wisdom cia Solomon. Wisdom ni ha songs. Sirach. Hena songs na hena wisdom. Hena Sirachi, ibuku rĩa Siraki nĩyo njiguaga ĩgĩtwo Siraki. Ni hata yeno. Ucoke hena Baruchi. Baruku, mamitaga Baruku. Rĩu maya nĩ mabuku marathomwo nĩ kanitha ingĩ cirathi matu igũrũ, na ithuĩ twĩna ibuku rĩngĩ, ona ithuĩ no tũrathi matu igũrũ, na haha noho twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkaruta kana ongerere ena kĩrumi. Na nĩtũrutĩte acio matianyitirwo nĩ kĩrumi. Na nĩ atongu gũtũkĩra. Rĩndiko ndakwĩra haha ũrimũ ũrĩa twĩnaguo rĩ, nĩ ũkristo ũrĩa twareheirwo. To nĩ ũkristo wa ũrimũ. Ũtarĩ mũkinyanĩru. Mbũri na ng'ombe itirĩ na bata, kĩrĩa kĩ bata no riri wa Jesu. Mũndũ ũcio akwĩra mbũri na ng'ombe itirĩ na bata, akua mũgũnda. Mũndũ ũcio akua mahiũ maku. Ni Catholic nĩo marĩithagia ng'ombe iria njega. Catholic nĩo mena mũgũnda ũrĩa mũnene piũ thĩinĩ wa Kenya. No akwĩria mbũri na ng'ombe itirĩ na bata na mahiũ na tĩri itirĩ na bata. Na Ngai haha nĩ ũgĩte nĩ arĩrathima nginya mahiũ manyu. Acokia agĩkwĩra atĩ ndĩrathimaga wĩra wa moko maku. Ti kanua gaku, wĩra wa moko maku. Moko nĩ kĩmekaga? Nĩ wĩra marutaga. Nĩ kũrĩithia marĩithagia. Nĩ gwaka makaga. Nwanyita? Blessings are in the hands, not in the mouth. Tigana na hujia maugaga ati ndutaira wa kuhujia, ugo tondu ndi muhujia ni njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrĩa na declaration cia wana. Declaration. Get money. I declare I will get. No. Rathima moko, itĩrĩria mũndũ moko mwĩre thiĩ ũkarute wĩra. Oh my God. Nwanyita? Mũrathime, rathima moko make athiĩ wĩra. Rathima moko ma mũndũ na magũrũ ma mũndũ ũngĩhota kũmaitĩrĩria maguta nĩ harĩa egũkinya egwatĩreho. Niguo Joshua arerirwo nĩ Ngai, harĩa mũgakinyithia magũrũ manyu hagatuĩka hanyu. No ti harĩa mũkaria, ti harĩa mũkandikĩrĩa, hatirĩ declaration. Nĩ harĩa mũgakinyithia magũrũ manyu. Hau nĩho nĩ wegwatĩra ho. Kĩrĩa ũkegwatĩra na moko maku nĩ gĩgatuĩka gĩaku. Ndarathima wĩra wa moko, ndarathima moko maku. Kĩrathimo ti kũhonoka. Kĩrathimo nĩ kũrũmĩrĩra structure na doctrine ya matu-inĩ. Doctrine ya matu-inĩ ti kũhonoka. Doctrine ya matu-inĩ ĩtagwo principles of the kingdom. Nĩ kĩrĩra kĩa ũthamaki wa igũrũ. Kana thirikari ya matu-inĩ ĩikaraga atĩa, ĩyo nĩyo principle. Thirikari ya matu-inĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, yuragia mbura kwa mũrogi na kwa mũthĩni na kwa gĩtonga. Thirikari ya matu-inĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩera nĩ uniform nĩ rĩa andũ othe. Thirikari ya matu-inĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ nĩ ũrĩrĩaga irio wahũta na nĩ ũrĩkomaga waigua toro. Kũrĩ na ũtukũ na nĩ kũrĩ na mũthenya. Principle ya matu-inĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũmwe, gũtirĩ ngai igĩrĩ. Principle ya matu igũrũ ĩrauga atĩrĩrĩ, ithuothe tute gĩcunjĩ gĩa 10 magetha maitũ ma mbere na turutage mĩhothi. Mĩhothi ti ya mũkristiano. 10% ti cia mũkristiano. Nĩ cia mũndũ. Ũmbĩtwo ta Ngai. Na nĩkĩo mũithĩra mwarutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Ona mũrogi, ona mũhoi wa ngoma no arutaga. It's a command from heaven. Whatever that is a command from God, it is a principle. Salvation is a relationship. Gwatanĩro ya kunjaga na Ngai. Ndio ĩtagwo salvation, gwatanĩro ya gũcokio thĩinĩ wa ũthamaki. No wakinya ũthamaki-inĩ ũrũmĩrĩre mawatho ma ũthamaki. Wakinya ũthamaki-inĩ ũrũmĩrĩre wahingũrĩrwo mũrango harĩa nĩ Jesu, tondũ nĩwe ĩna cabi citũ. Atũhingũrĩra, atũingĩria, twaingĩra kũu thĩinĩ, wana tũgatiga tũgaikara ta kũu thĩinĩ. Kũu thĩinĩ kũrauga atĩrĩrĩ, warĩma ũrehe magetha maku ma mbere ũtware ikũmbĩ-inĩ rĩa njĩra, makũmbĩ-inĩ ma Ngai. Makũmbĩ-inĩ ma Ngai rĩ, magetha maku ma mbere marĩagwo nĩ agendi, nĩ irio cia agendi, nĩ irio cia mũtumia wa ndigwa na mwana wa ngũriai na mũndũ wĩtagwo Mũlawi, nĩo marĩaga icio. Na gĩcunjĩ gĩa 10
Nĩ command ti kĩndũ gĩa gũthaithĩrwo. Nĩ command atĩ gĩcunjĩ gĩaku icunjĩ cianyu cia 10 nĩ irehage kĩrathimo. Ti irathimo. Maruta macio waigua ndagweta iruta rĩa magetha maku ma mbere gĩcunjĩ gĩa 10 icio itirehage irathimo, irehage kĩrathimo. There's a difference. There's a big difference. Kwĩ kĩrathimo na irathimo. Tondũ andũ moĩ maruta gĩcunjĩ gĩa 10 irathimo nĩ cioka. Mawĩra nĩ mekuoneka. Kĩna nĩ gĩkuoneka. Indo ciothe nĩ cioka. Gĩcunjĩ kĩa 10 kĩhingũraga mũrango ũmwe tu wa kĩrathimo. Magetha maku ma mbere mahingũraga kĩrathimo kĩmwe tu kĩa magetha. Na mĩhothi nĩ tofauti na icunjĩ na magetha. Mĩhothi nĩ wĩrutĩri waku. Magetha nĩ command. Icunjĩ cia 10 nĩ command. No mĩhothi offering nĩ wĩrutĩri. Build kenia Ngai. Nĩwamũnengera indo ciake ugacoka riu ukerutira ni wekerutira we Ngai to no heaga rĩrarĩ na ndiakũhoete rĩ, nĩ uragia mbura na ndiakũhoete rĩ, nĩ utumaga thiĩ na ndiatetie indo ciothe rĩ, ugetha gĩcunjĩ kĩega kĩa mĩhothi kĩa Ngai wanda gũkenia ngoro ya Ngai, gũkengia Ngai. Wow. Nonyita nĩ gũkengia Ngai. Watho ndũkengagia Ngai. Aca watho nĩ kũhingia ũrahingia. Na watho nĩ ũrĩ ituĩro. No ũrĩ ituĩro. Kũu nĩ kũhingia ũrahingia tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na gũtirĩ otherwise ũguo nĩguo kũrĩ. No gĩkĩ weka waneo Ngai nĩ akũhe milioni 1 wanyita 300,000 watwara nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ akenagio nĩ we. Ngoro yake nĩ kengaga ĩkerirĩria gũgũteithia gũkũrathima. Kũu nĩ gũthondeka ũrata. Mĩhothi nĩ ũrata. Na hau no mũndũ agwetaga ogoro muhothi wakwa ni wa gucokia ngatho. Muhothi wakwa no ukagweta kĩrĩa ũrenda. Uheritwa muhothi waku uheritwa bahati guikia bahati gwekera bahati gaikia mere haria icio ni ciorira. Mihothi no nginya umioniririe kuria agirwo ni guthie. Waruta mihothi no ni undu wa gucokeria Ngai ngatho ni undu wa ciana ciaku. Ni undu wa gucokeria Ngai ngatho ni undu wa magetha. Gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kena. You have commanded. Mihothi ni ko build urata waku na Ngai ni undu wa gikeno kiria wina kio. Nonyita no sacrifice. Acha mihothi ni voluntary. Ni from your heart. Ngai ni akuhete na ndagugwititie ugeciria ukumucokeria. Ucio niguo muhothi. Nayo sacrifice ni watho. Ti mawatho decided. Ngai niwe ugwitagia. Ngai nĩ arenda gũkunĩra magongona marĩa mathamakaga kwanyu. Nĩ Ngai ũkwĩraga. Erire mũndũ gwĩtwo Gideon athiĩ rũru-inĩ rwa ithe oye ndume 2 cia mĩaka 7 athi athĩnje ndume 1 amomore kĩgongona kĩa Baali acoke ake kĩgongona kĩu na mũtaratara wa kĩgongona acoke oye ndume ĩngĩ athĩnje. Sacrifice ĩkĩkaga maita merĩ ti rita rĩmwe. Sacrifice nĩ ĩrĩ na ũmomori na waki. Na sacrifice nĩ Ngai ũkwĩraga. Tondũ Ngai nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkuohete. Ti mũhunjia waku kwĩraga rehe 10,000 ngunĩre kĩgongona. Ti mũhunjia waku gwĩtagia rehe 100 ngũbunjĩre kĩgongona. Kĩgongona gĩtirĩ condition ya mũndũ wa thĩ. Kĩgongona gĩ condition ya Ngai tondũ nĩwe ũĩ thiri ya kĩrĩa gĩrakũrĩa. Na niwe gwathaga we. Tondũ tarĩ for example tarĩrĩa twaragia ũhoro wa mũhiki mũkanani. Nĩ twaririe tukirikira ni ndiamenyire ni gukuhunjĩria ndakuhunjagĩria. Ndamenye ni gukuhunjagĩria wajia kũrĩra maithori. Na kĩrĩa warutire hau warutire ciringi 1,000 tondũ nicio warĩ nacio. Tondũ icio nicio Ngai agwathire. Niwe wanjathire kĩrĩa gũka kuhunjia nake nĩ agwathĩte ũciĩkĩre mũhuko. Waruta hau mĩrango yaku yothe nĩ yahingũkire tondũ kĩrĩa gĩakuohete Ngai nĩwe ũkĩũĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 35 family ya andũ arĩa metagwo Arekabu. Family ya Arekabu rĩ nĩ marĩ na kĩrumi kĩa guka wao. Jeremia agĩtũmwo nĩ Ngai athi kwa nyũmba ya Arekabu amatware thĩinĩ wa kĩgongona nyũmba-inĩ ya kĩgongona acoke athi amekĩrĩre ngirathi ya waini o mũndũ amere manyue akĩmacokanĩrĩria othe akĩmatwara nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩa gwĩtagwo kanyũmba karĩa kahunjia getagwo atĩa
festival akimatwara festival-ini agicoka akimekerera o mundu waini mamwirire atia ithuĩ tũtikunyua nĩkĩ guka witũ rĩ atwĩrire tũtikananyue tũtikanarĩhe mĩthabibũ tũtikanarĩme mĩgũnda tũtikanake tũtũre hema-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ wene nwanyita no gũtũmĩtwo Jeremia no gũtũmĩtwo nĩ Jeremia 35 Jeremia no gũtũmĩtwo nĩ Ngai tondũ Ngai nowe ũĩ nĩkĩ kĩrĩaga family ĩno tondũ maikaraga tent-inĩ family ĩyo nĩyo yarĩ the first IDPs on earth amahe waini rĩ nĩ Ngai watũmana amera thiĩ nyũmba ya arekabu ũthiĩ ũmere ũrĩa megwĩka unfortunately matiendire kũigua kiugo kĩa Ngai maithikĩrĩrie kiugo kĩa mũciĩ kĩa guka na nĩ hau niho tũgwĩrĩire tondũ ithuĩ twĩtwaranaga na irumi gũkũ gwitũ kwĩrĩtwo Ngai nĩ andũma niĩ ndĩ mũthĩnjĩri thiĩ ngũhonokie kwanyu no wakinya kwanyu wanjĩra atĩrĩrĩ gũkũ baba nĩaugĩte mami nĩaugĩte cũcũ nĩaugĩte ũgatendi kũthikĩrĩria kiugo kĩa mũndũ gũkĩra gũthikĩrĩria Ngai tondũ Jeremia andũ acio nĩmamenyaga Jeremia nĩ ndungata ya Ngai ndĩngĩũka kũmahĩtithia no amerire atĩa gũkũ nĩ twakanirio tukĩrwo tũtikananyua waini tũtikanarĩme mĩthabibũ tũtikanarĩme mĩgũnda tũtikanagĩe na kĩndũ ona kĩmwe tũtũre hema-ino gũkũ bũrũri wene no mehema-inĩ na no mendete Ngai nĩ mendete Ngai no metĩkĩtie mũgambo wa ithe matiĩtĩkĩtie mũgambo wa Ngai nĩ ithe wa makonifainire guka wa nũ wa makonifainire hema-inĩ right rĩu nĩ thĩna ũcio Ngai endaga kũ address endaga kũmaruta hema-inĩ tondũ matũrĩte hema-inĩ na maĩtĩkanĩtie kũu nĩkuo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo tondũ ũcio nĩguo mũgambo wa guka mahingagia mũgambo wa guka no nĩ matigana gũcokanĩrĩria kũmenya mũthingi nĩkĩ gĩatũmire guka agatiga mũgambo ũngĩkaigua kwanyu gũkĩrwo atĩ gũkũ gũtikanahikio mũgĩthi nĩ kwahikĩtio akĩagana nĩkĩo kwagĩire mũgambo ũngĩkaigua nĩ kwerĩtwo gũkũ gũtikanagĩe mũndũ kanyita mĩthaiga nĩ kũrĩ andũ marĩ kũ manyitĩte mĩthaiga nĩkĩo kwaumire mũgambo mũgambo ndũngiuma hatarĩ rĩu nĩkĩ gĩatũmire nyũmba ya rekabu atige autiga kĩrumi mĩthabibũ nĩyo yarĩmagwo na mĩthabibũ yarĩmwo nĩyo yathondekaga waini na mĩthabibũ nĩyo yarĩ cash crop maruga na magetha hingo ya magetha ma mĩthabibũ rĩ mahiha waini cio rĩ ciaigwo cia fermento nĩgetha ituĩke waini rĩ mũndũ nĩ atestaga waini yake nĩgetha amenye kana nĩ hĩu rĩu nyũmba ĩno ya rekabu rĩ matiatestaga nĩ kũnyua manyuaga na manyua rĩ mũndũ ahiũkagĩra mwanake ahiũkagĩra mũirĩtu ũrĩa wĩ hakuhĩ kana nĩ sister yake kana no ũcio nĩ wahiũkagĩra mũthuri ũcio nĩ arakarire na nĩgetha gũtikagĩa na kĩrumi mũciĩ ũcio akĩgiria kĩrĩa gĩratũma njohi ĩnyuo ĩrĩa ĩratũma andũ aya mahiũkanie. So it was long time ago. Generation ino ĩngĩ yothe ciarĩtwo ndiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga matũre tent-inĩ. Ngai nowe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa mũtũmaga mũtũre kĩ nĩkĩo atũma Jeremia ndĩarĩ kiugo gĩaku kĩa rĩrĩ igongona rĩ mũigana wa igongona mũndũ amenyaga atĩa ndũngĩmenya mũigana na power ya kĩgongona kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta no Ngai ũĩ kĩrĩa gĩkũrĩaga nginya ũmũthĩ ũyũ Kate no Ngai ũĩ the quantity the magnitude ya mathĩna marĩa ũragerera gũtirĩ mũhunjia ũngĩmenya akwĩre rehe 100,000 ngũbunjĩre kĩgongona koguo ya meraga mũndũ thi ũrehe 50,000 thi ũrehe milioni ngũbunjĩre kĩgongona mĩkora iyo acio nĩ atunyani acio nĩ atunyani Ngai niwe ũĩ tondũ Kate no ũkorwo thĩna ũrĩa ũrarĩra wĩna ũkũrũ wa mĩaka 100 no ũkorwo thĩna ũrĩa ũrarĩra wĩna ũkũrũ wa mĩaka 300 kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga kwanyu no kĩna ũkũrũ wa mĩaka 400 wanyita gũtirĩ mũndũ wa mĩaka 400 twĩ nake gũtirĩ mũndũ wĩna rũgano rwa harĩa hahĩtanĩire twĩ nake Ngai nowe ũĩ Ngai nowe wĩna rũgano rwa harĩa hahĩtanĩire ũguo Ngai nowe ũngĩtũma mũndũ oke akuonirie ũrĩa ũgwĩka no ti agwĩre ũrĩa ũkũruta na Ngai no nginya akũguũrĩrie wũiguaga he mũndũ ũrakwarĩria agakwĩra nĩ ruta nyita 200,000 ruta wũigua he mũndũ ũrakwarĩria agakwĩra twara 10,000 wũigua harĩ kĩndũ gĩa gũtsukuma ũrute
gitire argument tondu ni Ngai utumanaga. Gideon ni Ngai wa mwariirie kimwe ingira ruruine rwa baba wanyu. Tondu Gideon ni ahariria andu 3,000 akorwa na Midiani. No Ngai ni amenyaga ti Midiani mena thina tondu Midiani kwari guoko kwa Ngai. Thina wari ithe wa Gideon wetagwo Joas. Niwe wathondekete kigongona kia Baal. Na nikio giatumite kugie na Baal yo yothe. Ugo Ngai atumanire akioka kiariria mundu gwetwo Gideon. Akimwira Baal no ukumitoria we mundu kiumbe. Nake akiuria Ngai atiriri, nie ni munini gwitu na kilani itu ni onini gwitu. Tutigumitoria atia? Nake akimwita man of valor. We njamba ya ita. Gideon ndamenyaga korwo ari njamba ya ita. Andu ingi guku tukoragwo tutiemenyaga ithuĩ turi ya tutiewe twi njamba cia ita twi andu marurume no tutiwe until God reveals himself to you. Na rĩrĩa erire Gideon amwĩrire atiriri, we the man of valor, you shall win this battle as a man. Ririkana Gideon athondekete 32,000 men agũthie bara. Nake Ngai nĩaramũndaivatia kamera bara ũkũmĩrũa wĩika tondũ gũtirĩ bara. Thoguo nĩwe bara. Thoguo nĩwe mwene kĩgongona. Acio mũreciria gũthiĩ kũrũa nĩ thigari ciakwa. Ĩtagwo Secret Army of the Lord. Amidiani marĩ Secret Army. Arĩa mokaga kũrĩa o rĩrĩa wagetha. Ndĩkoragwo ĩ punishment ya ngoma. Ĩkoragwo ĩ punishment ya Ngai. Tondũ nĩarekaga mũrĩme. Nĩarekaga o rĩrĩa mwagetha. Niguo atumaga thigari ciake cigoka kuoya. Nigetha akuherithie na nda. Andu acio maikaraga cave-ini marutaga wĩra ũtukũ. We Gideon ari na ugikacokania andu 3,000 makoigwe na makũrũmĩrĩre we mũndũ mwamũre. Na niguo amwĩtire man of valor. Na akĩmwĩra Baal no ndirarũa. Endaga kũmwĩra Baal ndirarũa ũguo reciria. Baal nĩ thoguo. Na thoguo rĩ ũkagwa akĩmwĩra ũkĩra. Thiĩ kĩharia kanitha-inĩ ya thoguo. Tondu ithe nowe wamenyaga ino ti kanitha. The entire town, the entire village, moe ni kanitha mathiaga. Ona athuri a kanitha meciriagia ni kanitha mathiaga, matiamenyaga. Nowe warire kiriko na andu metagwo Ameleku. Akioya ngai cia Ameleku na kigongona kia Ameleku agioka gikihanda guku. Tondu maokire makimuhaka. Uguo ronire Ruto atugaruruka, auga ciana ciekirwo njanjo. Ni gutugaruruka ratugarurukire. No tumutwarite kuria turi Ngai. Ciana cia Israeli cigikiri ugo ciakirire ciri ciana ciahotanirwo ni Ngai. Ameleku mahurirwo ni Ngai. Uhotani ni Ngai warehire. No Joasi akihiukio ni muthamaki wa Ameleku. Akinengerwo kanyamu na akirotwara kigongona giki. Nigetha mature mathanite tondu cio wari tiri wao. No anyita. Riu riria Gideon erirwo utuku okire utuku niguo acokire guka kumenya githe ni baba ukoragwo na thina. Agithia akimomora arikia kumomora na agicoka agiaka kigongona kingiri athuri a kanitha ni mokire makira ithe makimenya turamenya no muruguo ungikamitugo eno mamenyire atia no muruguo uguo ni kuri na monitor no muruguo ungikamitugo na matiaretirie na atiametirie amenyete wagikoro kigongona giki ni kia Ngai ri ni gikwirwirira uguo mwenye amerire haha atire Ngai to ni amenyire uria wahota kumomora giki ni amenya ndiri yakwa. Ngwamure wagikoro kigongona giki ni kia Ngai ni gikwirwirira akimenyaga hatire Ngai. Wow. Ranyita na ni kweherera ehereire na akiura tondu thuri tu tuga areho oragwo ndondo agutura mahenetie uyu wa momora areho oragwo no tondu ni amenyire uyu wahota kumomora ti mundu wa kawaida ena ndiri oe tondu ni ahotete kuhundu wingi itura igima rikahoyaga Ngai ucio no matiumite moe ti Ngai uria wa mamahoyaga amahoithagia Ngai giki. Ranyita uguo no wehiri no wari na thiri niki mahoyaga no Ngai kigongona urikiru kana the kigongona kiria muina magirira mundu we niki urikiru wakio na magongona mari marutirwo kigongona kiu no Ngai tondu nebi ikoragwo yihirite uguo no Ngai ungituma mugaruruke ni Ngai atumire Jeremia kwa nyumba ya Rekabu
kimedio mere manyuwa-ini tondu kirumi kiaumire na waini makirogo kumutikana nyojoka yake tondu kosi ya kirumi kiukuma ni waini so ni amenya manywa kirumi ni kiaugokuo siri ni ng'ombe ane anile kwa akimeruta igokona akeneo kigokona kiria nani anile ndume igire na ndume icio nicio cioka ciero ciruto nigetha cio hoya wow no wedirio no ngai for example ruto nitwe turamuhoire araikira nginya gitinde turarugama nake turarua mbara yake nene muno yake raida nake na uhuru ri mena kigokona kia free mason ri nao maragirigia kume juchui kigokona raida ni shida nani ruto nake arari kuria kareni na hujia marahoyaga day and night araikarira gite majaji magitwa shida maugire atia fenomena ugire atia di muhoya ngai uria muhoyaga niguo ciro tuo niegutwira ngai uria ugutuiguithia ri ucio nwe tukurumira niguo fenomena amerithia di muhoya ngai uria muhoyaga niguo amerithia ngai uria waiguikirie waruteirio igokona uria wathanaga na uria warutaga wira hingo ni ngai waruto tondu andu othe mari maru no arikia gwathana ri akeheria andu acio maturaga maruine akeje guturehera hujia Nigeria magiturehera hujia America magiturehera hujia South Africa nio turamona hare Nyayo Stadium no ahujia ria mahoyaga aria mahoire nginya kiambata ni meheririo oh god State House igicoke kingiro riu ni mikora oh god ahujia mari hago nio maingirire State House no anyita ni hora igire andu riria mutumia arutaraugire ni kurehe benihini andu othe maranegena kagogo tutari na hoi that is it ahoi keire mahoire magikibatia murume go nginya gikarira gite mathireko tondu ti acio maragirwo ku ya gucokia ngatho ri gitikio yori ahujia ndonire State House ri ni Ian Love ugi wa Ghana ugi wa Nigeria ugi wa South Africa na fi akuma mafururi mange makeigua ruo anafi aria mahoete gukuri makeigua ruo makieherera ni ho tukoragi twari horo wa covenant meherera ri na kekoma akiona mwanya kuma higwe yori tondu State House ya Nairobi ni State House yake tuna kigokona kia Freemason kuma higwe ruto ni ateferefire ruto kirora afya nima ti kwega ruto kirora mwiri wake ti kwega wa muthamaki nwanita matua maria aratua mena matuhu maingi muno muthamaki wathanire na miaka 25 Nebukadneza agicoka na kirio au ne ngai akigaruka akeje kuhoya ngai ingi tondu ni atonyo andu aya moka matarari party ya kuhoya bururi-ri andu acio kuria makoragwo we ni kumono monaga ma TV no ndui ngai ciao ngai iria mahoya ndui no we watwarwo hau ni ngai andu a ngai mahoete athinjiri ngai makaruta magongona hutire acio mararai macio a ngai iria uramenya uragira andu angi matari a ngai iria uramenya oh god mwanake ucio urokire mundu gwitwo Bill arekerire gukumia mieri ngetatu iri akepa agicura uria ciana citu cigwikirwo microchip na niguo ndeigua gutire ararugama ruto arariria andu aramira kuma umuthi identification ya andu ndigucoka gukorwo na maratathi kai wanita ni ritho na araruko ni family atiriri muthenya uria kurari na kiritho kirarehire thi na muthenya kiritho kiu kirari giake kai ni ukwira riu atiriri ona kiritho kirari giako ni mai ndageragia jugue mai marikite ku na riu ni ndakiuga acoko kiritho iriki o kiu by the way ona ndanakieherera kiritho kiu giatu kine kia koma na kiu we mwenye ugire ni kia koma hau no gwatucokia gwatukaru ni kiritho tukuyo iris na tugucoka na microchips wo birth certificate tutigocoka kuheo mundu alimenyekana alihonya kukanya mukara kako sense iyo riu tio na mbere ya ngoma riu program yaku ori urathi ukurite wathi twara mwana waku thibitari report ira twandikaga kandi-ini
Ĩrĩa ndĩkaga computer inĩ kaingĩra mwĩrĩ-inĩ. Na ndĩrĩ handũ angĩ ũkamĩona maratathi-inĩ. Ndũkamĩona maratathi-inĩ. Jesus. Nĩ moĩ thakame yaku, nĩ moĩ maũndũ maku. Oh my God. Kũu nĩkuo kũnina generation. Mũndũ ũcio arokara kana mũthũngũ gwetwo ikinyi wa UK. Nĩ kũririkana rĩrĩa twĩka interview na Anya Keria, ũkĩnjũria ngĩkwĩra kinyi wa UK nĩ agoka, ũkĩnjũria kana ndĩ mũgũrũki tondũ wa Queen, tondũ Queen nĩ waikarire gĩtĩ. No nĩ ndakũria nĩ kinyi ũroka. Na tondũ harĩ ũndũ Ngai anyonirie, Queen nĩ arahurũka, kinyi nĩ aroka. Na kinyi tuo yake ya mbere ĩrĩa akameki Kenya. Nani? Tondũ na aroka harĩa ũthamaki woreire. Ndanamba gũthiĩ State House, arathire Uhuru Garden nĩho nye Kenyatta manereirwo federal ya Kenya. Na makeneo constitution ya Kenya. How significant is that now? Tondũ hau nĩho manereirwo ũthamaki. Nĩ ũthamaki arokire kuoya. Oh my God. Nĩ ũthamaki arokire gũcokia. Tondũ hau nĩho ũthamaki wace. Nĩho Evelyn Bali aneire Kenyatta constitution no ũthamaki. Federal ya mũngerere gĩkũrũkio ya Kenya kĩamba. Na nĩho arambire gũka. Ndanathi State House. Okay. Arambire gũka ho. Aracoka maroya na Ruto, marathiĩ maraheka nyũngũ garathondeketwo, marakia mwaki. Ndikanĩronire. Nĩ ndonire na di understand. Mwaki nĩ kuuga atĩ tũkĩte gũkũ gwakia mwaki tondũ nĩ wahorire. Tũkĩte gwakia mwaki wa kĩrĩra kĩa Ngai tondũ nĩ wahorire. Arokire gwakia mwaki wa kĩgongona gĩa Freemason tondũ nĩ twahoreirie thĩka. Do you get me? Nĩ twahoreirie kũ? Nĩ twahoreirie thĩka rĩrĩa twarĩ kũbunja kĩgongona kĩa Freemason. Mũcemanio wa thĩka. Nĩguo ũratũmire oke. Na kuma hau rĩ, auma hau nĩho arathire State House. State House yakĩo nĩ mũndũ wĩtagwo Sir Evelyn Bali, na yakĩo nĩ andũ a Freemason. Na magĩthika indo kũu. But you see how significant it is. Amba gũka kũrĩa ũthamaki waneanĩirwo wao. Nĩgetha rĩu acoke nyũmba-inĩ yao. Nĩgetha tondũ nake ũyũ ararehirwo nĩ andũ a Ngai, rĩu mamũikuruti. Ndũngĩhota kũheana, ndũngĩhota gũitanĩria maguta ũtarĩ maguta. Arambire kuoya maguta kĩwanja-inĩ harĩa. Nĩgetha athiĩ State House, agarũre mwanake ũyũ. Ngai. Kuma hau rĩ, harĩa Karoreni rĩ, hau nĩho magĩcere mau yothe yetĩtwo hau gũcelebrate Mũnyau akĩhaicia bendera Kĩrĩnyaga. Mũthenya ũcio kwarĩrire hĩ na ngemi ciarĩraga ta igũra harĩa Karoreni. Arauga arenda gũthiĩ Mama Lucy. Kingi. Nĩ arathire na kuma Mama Lucy. Arenda kũgerera hau. Nĩgetha a cancel maũndũ marĩa mekirwo. Aracoka rauma hau arathiĩ Mombasa kũrĩa gwĩ kĩgongona kĩu kĩngĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa ngombo. Kĩgongona kĩa nyamũ ĩrĩa nyũmba ĩtagwo atĩa? Fort Jesus. Arathiĩ nginya Fort Jesus. Kĩgongona-inĩ kĩa ngombo. Na hau nĩho Kenya yaingĩrĩirio kombo-inĩ. Nĩ a Said. Rĩu iracokirio kombo-inĩ. Rĩu nĩ tũracokire. Kĩgongona gĩa Zerubbabel nĩkĩo gĩkwathana na nĩkĩo kĩreka atĩa? Nĩkĩo kĩrekĩrire tu chip tũtũ. Rĩu haha rĩ nĩ tũrabatara Ngai mũnene. Tondũ kĩrĩa kĩrahĩtwo no kĩmwe tu revival ya gospel ya Jesus Christ. Na ndungata nyingĩ nĩ igũrĩtwo. Ndungata nyingĩ nĩ cia LGBTQ. Ndungata nyingĩ nĩ cia ũhoi wa ngoma. Ndungata nyingĩ nĩ cigũrĩrwo nginya makari. Ũrĩa ũraigua mũndũ akĩgweta ũhoro wa chip ĩyo. Ona LGBTQ magĩkirire. Batingĩaria tondũ gĩcunjĩ kĩa 99 nĩ kĩao. Rĩu haha harabatara Ngai mũnene. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ tũgũtigĩra hau twĩkĩre gaturumo. Next episode nĩ ngũka rĩu na facts cia maũndũ macio mothe ndaria. Na nĩ ngwenda nĩgetha andũ morie ciũria. Na mere atĩrĩrĩ. Aha ti maũndũ ma gũtinda magĩtũria kana marathekaga kana mũrekaga kana mũrathiĩ mũtuĩke serious. Ũrie ciũria. Thikĩrĩria kana nĩ ndĩraria ũndũ wa wana kana ndĩraria ũndũ wa wana, ask me a question. Nĩ ngũgũcokeria. Na Ngai nĩ egũkũrathima.
Ndagwa Apostle Ndura wa Waruinge. Namba yakwa ya thimu ni 0722 239 555. YouTube page yakwa ya kanitha tondu andu ingi ni maranjuria muno kana ni ndi. YouTube yakwa page yakwa ya kanitha etagwo Bethel Clouds TV. Betheli Clouds TV. Wathika macio ni mahunjo matheri tu maria hunjagia kanitha-ini. No ni tukiri page ingi na katejijo wetagwo Thingira wa Ndura na katejijo official. Hau ni ho twarageria maundu maya twaragia chararuku nigetha tukinyie ndumiriri no mumenye ni ngagweta kigongona hingo yengi tukaria kigongona kia muithiramu uria Ruto arari Saudi Arabia na ni tukaria kigongona kia Freemason tukagiteterithia na ni tukaria kigongona kia andu kia ngomi tondu igongona icio ithatu ciukirite cire mbarathi iria cierirwo. Hallelujah. Ni guoya ndaigua riu ona ndaikara uguo na guoya ona ti wa gukorwo ati nditigirite ki ni tondu wa kuona haria turorete even as a nation na ciana citu thiini Ngai ni atuiguire tha tondu no uyu ngimenya thina witu hari uri atuiguire tha. Mwiroreri wa Jijo official ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithui kuma hindi ria twambiriirie video ino o nginya riu twamitiriha. Maundu ni maingi muno maria makoragwo me hitho-ini no kiugo kia Ngai kirauga namo maundu maria mahithurie nimo maitu na ni gwitikia ati Ngai no eguthia gituguragiria maundu maingi muno ona kuhitukira ndungata yake Apostle Ndura wa Waruinge nigetha tugathie tukimenyaga maundu uria magiikarite tukamenya tugwithaya atia nigetha turirire ciana citu na turirire bururi na turirire micii itu. Ngai witu akurathime na gwike wega ni guikarania hamwe na ithui na ni guguthaitha we utetikirite gukorwo we part of this family etikira tu subscribe na gushare na kuturia ciuria. Be part of this family na ni tumwendete na Ngai witu amwike wega na muteithie na kiria giothe mwiriragiria gutuika Ngai witu arotuma mutuike. Ungienda guka kuona Apostle wende guka kanitha-ini ni haria Apostle ni ungiatuhe direction ya guka kanitha-ini ni tondu hihi mundu ungienda guka nigetha muonane nake no mwire wonaga ndu muthenya uriku. Yes. Kanitha-ini ni handu hetagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ihinyitanite na nyumba etagwo Kahawa House. Na besides that right opposite ni hari stage ya mabathi metagwo Easy Coach kana Eldod something Eldod Circle. We hau ri Kahawa House ni hari bengi ya Equity hau. Tigana na bengi kune mbeca cigagwo. Ticiaku Coffee Plaza. Uke gorofa ya itonga etagwo Mezzanine. Mezzanine. Ono ngikinya haria njaurie kwa Apostle kanitha wa Apostle Waruinge no uguonererio utigukorwo kwina iriga sana kuma Jumatatu nginya Sunday tukoragwo kuma thaa 11 ni muheirwo kihaya ati nduraga kanitha-ini gitigakwira kaiga nya ndiguku 24/7 ona ndanamenya ndaraga kanitha-ini thikũ ici no tungata ni gwituma mutigoke ndaraga kanitha-ini hau ndanamwira uria kuri no ningi ungikenda guka kuona Apostle ti muritu uria andu mamwendagiria guoya ati ndungimuona ungienda guka kanitha-ini no umuone na ona ungikienda gukihurira thimu no ungikurehe guku na ni ugukimuona tondu ni ndungata iria Ngai agituhete na atuhete ni tondu wa miturire itu. Ngai witu akurathime. Namba yakwa ndiriracenjia ni 0722278742 0722278742. Nginya hindi ria turicemania hindi iyo ingi kirathimo kia Ngai na wega wa Ngai ukuigane na Ngai witu akurathime. Shalom.